Mohoro maitũ mamwe ma marĩa andĩki aitũ a mohoro marathiĩ na mbere magĩtũmathagira kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ndĩnathiĩ na mbere na gĩikaro kana cikaro cia kũhũnga mahũri arũgamĩrĩri a thibitarĩ citiganĩte na iria ciĩkũĩirwo gũkorwo ikĩnyitanĩra na amwe a maabithaa thĩinĩ wa rũhonge rwa NHIF gũkorwo magĩtia marĩhi ma motungata ma thibitarĩ ici na marĩa mataheanĩte. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtetera yugĩte atĩ imwe cia thibitarĩ citinaneana maratathi macio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ũguo macokithio na nĩguo mathiĩ makaharĩrie maratathi macio na wĩira ũrĩa ũrendekana. Secretariat is a recipient. They only receive the documents that they have asked for. So it is the institutions that you've asked them to submit those reports that are the ones who are delaying. Because when you look at the NHIF, they are submitting that report today. You look at Kenya Medical Practitioners, they are submitting it today. Okay? So you can't blame the secretariat. The secretariat receives. Once we are through with these hospitals presenting, we'll now be able to visit and see by ourselves. Then from there, we go and finalize our report, table it in the House, and then the House can now debate it, or based on the recommendations that would have made. We have already spent 49 days. I would wish to say this. When we are doing an investigation, most of the work is not when we call these people here. We call these people here when we are almost complete with our investigations. So investigations is everyday work. So most of the reports are almost ready now because we need the reports from KMPDU, C, which are almost ready. We need the reports from NHIF, which are almost ready. We need reports from Legions, which are almost ready. So calling these people here is almost like the end product. So not calling them here does not mean all investigations are going on. We are in the process of preparing the report. And when we get these reports, we want to go categorically to people. I want to tell media this. Because when KMPDC gives us a report and tells us there is an hospital that should be having 3 beds and has been making claims for 40 beds, and they want us to blame the hospital. Who allocated them beds wrongly? It's KMPDC. When NHIF tells us that an hospital has been receiving fraudulent claims and claiming money falsely, saying they do specialized treatment when they are not authorized to do specialized treatment, do we blame the hospital? It means the hospital was colluding with an insider. So we are going deep to this thing. Not, we, they, we are not calling the hospitals here because we want to punish them. We are calling the hospitals because they will have to tell us who they were working with inside, because they're insiders. The hospitals did not hack the NHIF system to pay themselves. Committee had some documents from other institutions that were being supplied to the committee in the morning, and others were being photocopied for them to be supplied. Those documents had not been supplied to us, and therefore, when the chair in his wisdom directed for an adjournment, we requested to be supplied with them so that we may go through them, advise our clients, and supply all the answers, because we have nothing to hide. So far as we stand, there is not a single complaint from NHIF or any other entity or person representing NHIF against either Jekim Nkobo Medical Center or Jekim Hospital Nkobo. Haya, tugitigana na icio, muthikabu wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit nĩ orĩtie mĩahũ yerĩ ya kĩũteti, Kenya Kwanza na aruna wa Azimio la Umoja, makorwo magĩkĩrĩra mĩario ya ũiguano handũ-inĩ ha ũteti wa njũkanĩrĩro. Sapit augĩte atĩ njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka atongoria rĩu kwahota gũthararia mĩhang'o ya kamĩtĩ ya ũiguano na ĩrĩa ĩratabania mĩario ĩno ya gwetha kĩhonia kĩa njũkanĩrĩro na iria cikoretwo ko. Oho Sapit nĩ atũgĩrĩtie President William Ruto, akiuga atĩ nĩ onanĩtie wĩrutĩri wa kũnyitithania mũingĩ wa Kenya. Paumbele maisha ya Mkenya na maisha ya Wakenya, kwa sababu ikiwa wataongea sana juu ya yale ambayo inaridhisha mtu binafsi, basi haitakuwa inaongelelewa juu ya Kenya. Kwa hivyo letu ni kusema mnapoongea mjue kuna Kenya kubwa kuliko ninyi, ile kamati ambayo iko huko, mjue ya kwamba kuna nchi ambayo uamuzi ambayo mtafanya inategemea kama watoto waliozaliwa na wajazaliwa watakuja kuishi nchi nzuri. We all have competing positions. We all have hardline positions. But I think His Excellency has been very clear that he has got his team, which is being led by our very able Majority Leader Kimani Ichung'wah, and the other side, which is being led by Kalonzo Musyoka. So we hope that at some point in the future they will arrive at some form of understanding. We all understand what it is the agenda is before them, and we are looking forward to them coming to us within the requisite time so that they can report to Parliament and then the next steps can be taken from there. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yugĩte atĩ rĩu nĩ mehotorete kũnina thĩna ũrĩa ũgũmĩire mĩhang'o ya ũheani wa certificate cia good conduct iria ciheanagwo nĩ rũhonge rwa DCI gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ, Professor Kithure Kindiki, kĩroko kĩa ũmũthĩ hingo ya mũcemanio na rũhonge rwa DCI rũrĩa rũtongoretio nĩ mũnene wa rũhonge rũrũ, Mohamed Amin. Hingo ya gĩikaro gĩkĩ ningĩ Kindiki nĩ maiguithanĩirie gũkorwo makĩarahũra ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na nĩguo kũnina mũthĩanĩrĩro ũrĩa ũkoragwo kwa ihinda rĩgiĩ ũheani wa certificate icio. Haya, no tuthiĩte na mbere wega na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ikundi citiganĩte thĩinĩ wa matũũra ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku ngũrani na marĩa maratabanio marorete gũkinyanĩrio kwa mũbango mwerũ wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani. Akĩaria, aikari aya maugĩte atĩ gwa kahinda rĩu nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno makĩria ihinda rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari, kuona kandi ciao cia NHIF ikoretwo na mageca maingĩ ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratũtarĩria. Thikũ nini kuma mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akunyĩra Kenya thirikari yake ĩrĩ na mũbango mwerũ wa kĩguni wa kũgacĩrithia makĩria kandi ya marĩhi ma thibitarĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ waremererwo kwĩrũgamĩrĩra. Mũingĩ matũũra-inĩ ũthiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani. Gũkũ mwena wa Nyandarua, gĩkundi kĩa Public Eye Kenya magĩtũgĩria rĩendekithia rĩu kuona namba nene ya Kenya makoretwo marĩ na mũrigo mũritũ wa kũrĩha kandi ya NHIF, amwe magĩtigwo nja ya mũbango ũcio. Na nĩ tũkũmũria ahakikishe ungumania ũrĩa ũrarĩ kuo thĩinĩ wa NHIF na ũtungata ũrĩa ũtagĩrĩire ndũnakorwo bima bina kĩrĩa thĩinĩ wa insurance ĩno njerũ. Gĩkundi gĩkĩ rungu rwa mũtongoria wakĩo Michael Mũnene maugĩte itacũkia rĩrĩ rĩngĩkinyanĩra rĩgũkorwo rĩkĩrehe ũigananu kũrĩ mũingĩ, ona ningĩ makagĩa mwĩhoko atĩ mĩrimũ ngũrani ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya NHIF rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkuruhanio mũbango-inĩ ũyũ mwerũ. Community health workers ma-empower ona makĩria na nĩgetha makahotaga kũmenya andũ arĩa me mũciĩ nĩ arĩkũ na ũrĩa mangĩona ũtungata wa thibitarĩ onokorwo nĩ gũtwarĩrwo ndawa, na nĩgetha ũhoro wa mĩrimũ tũticokaga gũcoka mũhuko nĩ ũndũ wa harambĩ kana maũndũ mangĩ. Rĩu tũrĩkũroraga maũndũ ma gũkũria bũrũri. Mũnene nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ hamwe na atongoria bũrũri-inĩ kũnyita itemi harĩ kũruta mawoni kũngĩkinya rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩgũtamanio matũũra-inĩ ona kana mbunge-inĩ cia kaunti oro ũndũ ũmwe na ya gĩbũrũri. Rĩrĩ rĩendekithĩtie bodi ya mũbango ũyũ mwerũ ĩkuruhanie akenya ikĩro ciothe. Tondũ most of the time ona andũ aingĩ magĩte gũkorwo na insurance cover no korwo rĩngĩ ĩrarĩha ciringi 500, rĩngĩ mũndũ mũthenya ũmwe onaga ciringi 50 kana ona 200, mũico wa mweri ndangĩhota kũrĩa ciringi iria 500, no rĩu ĩ 300 kana ĩ standardizĩtwo kũringana kĩndũ kĩrĩa mũndũ arona kĩa mũhuko kana kĩa mũcara, nĩ gũkorwo ĩgĩteithia andũ aingĩ. Insurance ĩno njerũ ya thibitarĩ nĩ tũrona ĩkũrũgamĩrĩra ĩgũkorwo ĩnyamũ ĩtagwo comprehensive ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mothe kũringana na mũrimũ ũrĩa warwara we ũkarũgamĩrĩra. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩthingatĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtigĩrĩra mũbango ũyũ mwerũ nĩ warũgamĩrĩra mĩrimũ yothe ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra Kenya matinarĩka mũhuko makĩria ona thutha wa gũkorwo makĩrĩha marĩhi maya nĩguo kũnyorokia rũhonge rũrũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩmwe yatwarwo bunge metĩkĩre kũmĩhĩtũkia na ihenya mũno na kũringana na ũrĩa economy ĩrĩhana thaa ici, ĩrĩ twarĩha 300 mũico wa mweri nĩ mbeca nini mũno, nĩ tũkũnyihanyihia ngarama ya maũndũ maya mothe tũkoragwo tũgĩka o mweri o mweri, maharambĩ na kĩ na kĩ. Rĩmwe ũrathiĩ ũgekora wĩ WhatsApp group -inĩ 10 cia harambĩ, ũkarigwo ũkũhũthĩra ũyũ kana ũkũhũthĩra ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Aya, tuthiĩ na mbere na borithi mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie mũingĩ ũrĩa ũtahirie maguta ma kũruga kuma rori-inĩ ĩrĩa ĩkũgwĩte mwena wa Gĩtarũ matigakorwo makĩhũthĩra maguta macio kuona nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Kũringana na mũnini wa kamanda wa borithi wa Kikuyu Evan Mose, maguta macio matirĩkĩtie gũthondekwo wega ũndũ ũrĩa rĩu mangĩhũthĩrwo nĩ andũ. Rĩu akĩũria andũ arĩa mangĩkorwo marĩte maguta macio makorwo magĩetha ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ. No ona thengia wa mũkana ũyũ, arĩa matahirie maguta maya marauga nĩ mũthenya mwega. Mtu aweze kwenda hospitali aweze kuangaliwa, sababu akikaa anaweza kuwa maisha yake inakuwa ni hatarini. Saa ya saa 12 hakukuwa na watu wengi wenye walikuwa wameanza kuchota, lakini vile masaa inaenda ikiendelea ndio watu wamekuja wakachota mafuta mpaka yenye ilikuwa imejaa hapa kwa mtaro, naona ni kama yote imeisha na watu wamejisaidia nayo. Na leo asubuhi tumenyeshewa na baraka. Tumesikia gari imekuja, wakawa serikali imetukalia kidogo, lakini Mungu ameona kilio yetu, kaamua kutunyeshea baraka. Asubuhi gari ikakuja imeanguka. Maisha ni ngumu. Sasa hii mafuta tungejisaidia nayo. Juu unga iko juu, mafuta ndio hii, at least tungeuza hata mtungi moja ingine tutumie, tupate unga na Hũthĩra maguta macio ti mega ma kũhũthĩrwo nĩ mũndũ matirĩkĩtie. Maabitha a kwandĩkithia arĩmi na nĩguo makorwo makĩgunĩka na bataraitha ya raithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu no mathiĩte na mbere na gũcera mĩciĩ na kũrĩa rĩu maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Kũringana na arĩmi kaunti-inĩ ĩno rĩu marĩ na mwĩhoko wa kuongerera magetha mao amu nĩ meharĩirie wega mĩgũnda yao wega na rĩu kĩrĩa metereire no bataraitha ĩno ĩrehwo na nĩgetha makorwo makĩrika mĩgũnda-inĩ mahande. Maabitha ya wandĩkithia wa bataraitha ya raithi macerete mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ ma kaunti ya Kirinyaga nĩguo kwandĩkithia arĩmi mũbango-inĩ wa kwamũkĩra bataraitha ya raithi ya thirikari. Kũringana na arĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ wa thirikari makiuga hau kabere maragũraga bataraitha ĩno ciringi 7,000 no rĩu ĩno nĩ ĩgũithĩtio thogora na marenderio ciringi 2,500. Tũrarĩma ithuĩ twĩteithie tũtigakorwo ahoi tondũ nĩ tũboete mĩaka mĩingĩ no rĩu Ngai nĩ aratuonekanĩire araturĩria mbura tũrona nĩ ithuĩ tũtigwĩka atĩ tũtikũgonderera. Nĩndandĩkithio na nĩndorio ciũria ta ngoragwo na mũgũnda ũigana atĩa, nĩ andũ meigana maikaraga gũkũ, kana nĩ nĩndorio kinya nĩmaga indo ta ndũĩ, na ndacoka ndorio kana kũu ngirigaca akoragwo agĩũka gũkũ kana nĩndĩnĩkaga kũmuona. Rĩu moigĩte nĩ megũkorwo makĩongerera magetha kuona nĩ marĩkĩtie kũharĩria mĩgũnda na kĩrĩa metereire nĩ bataraitha ĩno ĩkinye matũũra-inĩ. Wandĩkithia ũyũ thirikari ĩratwandĩkithia ĩ nĩ gũtũteithia mũno tondũ ta fertilizer nĩ tũragũra na thogora wa igũrũ mũno no rĩu thirikari nĩ ĩtwĩcirĩtie ĩratũretera fertilizer ya raithi rĩu nĩ tũkũhota kũrĩma wega biũ. Thĩinĩ wa matũũra ta maitũ ma Gakũi ndĩ ndona kaũndũ ta gaka rĩngĩ na nĩ tũcokie ngatho mũno na ũndũ wa gũkorwo ũguo thirikari ĩreciria kwandĩkithia andũ nĩkenda makorwo mena ũrĩmi mwega ũngĩhota gũteithia andũ. Hau kabere arĩmi aya maragĩraga bataraitha thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana na gũthiĩ ngarama nene ya mbeca na rĩmwe makaga kuona bataraitha no rĩu kumana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga wa kũhingũra thito matũũra-inĩ arĩmi aya nĩ mekũgunĩka. Andũ transport ĩrĩa marabũthagĩra kuma gũkũ gũthiĩ Thagana tingĩ mararĩ mabote rĩu ũguo mareciririe kũretere bakubĩ nĩguo gwĩka wega mũno tondũ wabona mũndũ arĩtagia mbaru akathiĩ akoya bataraitha agakua akarete mũciĩ kũrĩa arenda kũhũthĩra. Wandĩkithia ũyũ wa bataraitha ya raithi ya thirikari ũratwarithio na mbere nĩ thirikari nene ĩrĩa ya kaunti rungu rwa maabitha wathani wa matũũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kiuma Kirinyaga athii na arĩa mahũthagĩra thitĩnji ya matatũ ya Makongeni kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu makiriĩ kũgunĩka na ũũ nĩ kumana na kũrĩkĩrĩra gwa waki wa thitĩnji ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Waki ũyũ na ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa 80% ũtanyĩte kwagĩrithia kĩwanja kĩrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ irahũthagĩra oro ũndũ ũmwe na kwagĩrithia cigitio cia athii oro ũndũ ũmwe na endia a indo citiganĩte. Batũra wa Mwangi hena riboti ĩno makĩria. Nĩ thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio waki kwa ihinda rĩu, athii gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩtanywo kũgunĩka na kũrĩkĩrĩra kwayo ica ikuhĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu ũkagwetwo gũkorwo na moguni maingĩ kũrĩ matereba na athii arĩa hau kabere makoretwo makĩhũthĩra thitĩnji thũkangie nĩ marima na maria makĩria rĩrĩa mbura yaura. Naona stage imeanza kutengenezwa upya na tunaona itatusaidia juu ikitengenezwa kulingana na vyenye tunaona ikitengenezwa, shida ya vumbi na maji, hiyo shida itaisha na itatusaidia. Naona serikali hailali, inachapa kazi kabisa, kwa sababu tukienda kila pahali hapa tunaona tu ni kazi inaendelea, hakuna kusimama. Aruti a wĩra wa ũkui rĩu makagweta gũkorwo na wetereri mũnene wa ũrĩkĩrĩru wa waki ũyũ ũrĩa ũrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa 80% na ũrĩa ũtanyĩte gũcenjia ũruti wa wĩra na njĩra nene. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa ũkui kaunti-inĩ ya Kiambu Mbũrũ Kang'ethe. We are currently doing about 4 bus parks. That is East Kiambu, Makongeni and Komaiko, and we are also going to do there is also the other one in Thika. Tulikuwa tunasumbuliwa na maji, mashimo, hata customer akikuja kuna usumbufu mwingi. Na biashara zitaweza kusonga vizuri na tuwekewe mataa, akuwe na security. Kazi huku watu ni wachapa kazi. Ona wonjoria angĩ arĩa marutaga wĩra wa kwendia indo thitĩnji-inĩ ĩno makagweta moguni kĩondorita marĩa mangĩmakinyĩra kumana na kũrĩkĩrĩra kwa waki ũyũ. Gana na vile kulikuwa na matope kukinyesha, magari aziendi, customer hata kuingia kwa stage kukinyesha ilikuwa shida. Yaani gari zikipita kazi yao ilikuwa tu kutupia vumbi. Hata kwa njia hiyo tutafaidika sana, kwa sababu vitu yetu kama ni unga tumeweka itakuwa iko vile vile. Kazi ninayoona ikiendelea hapa ni kazi nzuri, naona itatufaidi sana kama sisi wafanyikazi hapa. Ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu no wĩranĩire gũtigĩrĩra waki ta ũyũ nĩ wakinyanĩra thitĩnji-inĩ ingĩ mwena wa Ruiru, kwa Maiko, Ũnjei, Gĩthũngũri taũni na ĩngĩ ĩmwe mwena wa Karũri Banana. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Nĩ ngatho Mbataru wa Mwangi na riboti ĩyo nĩyo gũtũitheranĩria mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra Caravation ya Kameme TV. Mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ingĩkwendekithĩria mĩarahũko mĩega na ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩma gũkumia. Njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na wagaki. Mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.